Nĩ Gicanjama kĩrĩa kĩrokire kwĩyumĩria taũni-inĩ ya Mukuyu kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa aikari kũhobanĩria nyumba ya kimaramari kĩmwe na kuhithukia indo cia makiria ma ciringi 200,000 na iria ene macikũranire. Kũringana na Munini wa cifu wa ituura riri Adam Kariuki, oigite marakunyirwo nĩ muingi ciĩgiĩ kimaramari gĩkĩ kĩrĩa uika-ini ta Ng'ang'a, na thutha wa kũhobanĩria nyumba yake marakora indo ici ona gutuika nĩ kĩhotire gwĩthara na gũtiga mũtumia wake na ũrĩa ugire ndoĩ kũrĩa mũthuri wake athiĩte. Tuliweza kuambiwa kuna washukiwa fulani, tukafululiza tukaenda kwa manyumba zao na tuliweza kupata mitungi ya gas, vitu vya maduka, mashuka na vitu vingi. Mshukiwa mmoja aliweza kutoroka alipotuona. Amwe ya arĩa makũranire indo ciao nĩ hamwe na endia duka erĩ na arĩa moigĩte matuka mao makoretwo makĩhingũrũo na master key. 2 weeks ago niliibiwa kwa duka yangu, nilikuta wamefungua na master key, lakini nimepata vitu dogo waliiba ziko hapa. Pigiwa simu masaa ya jioni, nikaulizwa na mzee wa nyumba 10 ama kwani sikuwa nimeacha nimefunga nyumba yangu ya kazi. Nikamwambia hapana, nilikuwa nimefunga. Nikapata wamevunja, wakaimba wedding machine na wakaimba dengu na jahe. Nona kuhana ũguo mutumia wa kimaramari gĩkĩ nĩ akinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a nĩguo gũteithĩrĩria maabitha a borithi gwĩka ũthuthuria.